Rĩrĩ bũrũri woingĩrĩte ihinda-inĩ rĩa kũnyitanitia mawatho marĩa magathĩkĩtwo hau kabere mũrimũ wa COVID-19 watonya bũrũri-inĩ magĩcoka makĩregerio, mũigana wa arwaru wahana ta ũrathiĩ thĩ. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũthiĩte na mbere kũruta riboti ya mũigana wa igũrũ wa arwaru. Riboti ĩrĩa yũnganĩtio ihinda-inĩ rĩa mathaa 20 yugĩte atĩ kũrĩ na wongerereku wa arwaru a COVID-19 na mũigana wa 1,065. Rĩu ithimi iria cionanĩtie COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 61,769. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na arwaru 5,537 arĩa marahonera mĩciĩ-inĩ yao, rĩrĩ angĩ 1,270 marahonera thibitarĩ-inĩ itiganĩte, amwe ao marĩ macini-inĩ cia kũmateithĩrĩria kũhuhia. Andũ 10 nĩ makuĩte, mũigana wa ikuũ ũkĩhinga 1,183. Ona gũkĩrĩ ũguo, andũ 888 nĩ matoretie mũrimũ ũyũ, mũigana wa arĩa othe mahonete rĩu ũrĩ 41,019. Ihinda-inĩ rĩrĩ, o Mũkenya orĩtio kwĩhotora mbara-inĩ ĩno ĩrĩa ĩtuĩkĩte ya mũcoka mabũrũri-inĩ maingĩ, o nginya gũcũngĩrĩria mabũrũri makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya kũhingwo rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaũra.